Thengio mwiroreri witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Thengio ni tondu wa guthii na mbere kunyitanira na ithuĩ thiini wa tabarĩra ĩno ya gukenga kenga. Niĩ njĩtagwo Makombe Pilot na ngagĩkena mũno tondu wa ũnyitanĩri waku na ngagĩcokia ngatho mũno tondu waku we ũtoimaga mĩtambo-inĩ thiini wa tabarĩra ĩno. Ithaa rĩgũkinya rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ ngũrehagĩra mũgeni thiini wa studio citũ cia Gikuyu TV na nĩ mũini rĩngĩ no akorwo imĩte bũrũri witũ wa Kenya kana ona bũrũri wa nanja tondu ndanakũrehera aini aingĩ moimĩte mabũrũri ma nanja na ngũrehagĩra mũini nĩgetha agakũhe rũgano rwake tondu ngwĩraga o mũndũ nĩ arĩ rũgano rwake na wathikĩrĩria rũgano rwa mũndũ nĩ wĩrutaga kaũndũ naruo na ngwĩraga atĩrĩrĩ kĩambĩrĩria gĩaku no gĩkorwo gĩ kĩnini no mũthia-inĩ maandĩko makaiga atĩ we nĩ gũthegea ũgathegea ndũkanahũthie kĩambĩrĩria gĩaku kana wĩmene nĩ ũndũ wa kũrĩa waciarirwo kana kũrĩa woimĩte nĩ tondu Ngai nĩ arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku nacio ng'ano iria uheagwo ni aini arĩa ngũrehagĩra haha itumaga ũgĩe na mwĩhoko ũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na ũkamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio citũ cia Gikuyu TV nĩ ngeneirwo nĩ mũini wĩtagwo Dr. Sam na nĩ egũkorwo agĩtũgeithia na ningĩ tũkĩmũmenye na tũmenye harĩa aimĩte na tũmenye mĩambato na mĩikũrũko ĩrĩa hĩtũkĩire. No mbere ndaya ngũririkania atĩ tũrũgamĩrĩirwo wega nĩ Together as One Micro Investment nĩo akombithania a mbeca mega tũgũkũ bũrũri-inĩ na Together as One waigua handũ haragwetwo mbeca ũkamenya atĩ Together as One nĩwe mũrata wa hakuhĩ. No ũkorwo he kaũndũ wendaga gwĩka na rĩngĩ ndũrĩ na mbeca njiganu no ũkore Together as One nĩgetha makorwo magĩgũ support kana magĩgũtwara ikinya rĩu rĩngĩ rĩu wendaga gũkinya. No ũkorwo nĩ kanyũmba wendaga gwaka kana nĩ gakari gaku ga gwĩkua wendaga kũgũra Together as One nĩwe mũrata wa hakuhĩ. Na Together as One makoragwo kũrĩa Nairobi town barabara-inĩ ĩtagwo Mfangano na nĩ nyũmba ĩtagwo Information House ngoroba ya gatatũ rumu namba 307 na ũngĩenda kũmahũrĩra thimũ no ũkorwo wĩ kũraihu na Nairobi no woe karamu na karatathi kana woe thimũ yaku wandĩke namba yao nĩyo 0722882998 na Together as One magakwĩra together we can. Na itekũrĩa marĩgu rĩu nyite mũgeni witũ ũgeni nĩgetha akorwo agĩtũgeithia na akorwo agĩtwĩra Dr. Sam oimĩte kũ. Mũndũ gwĩtwo Dr. Sam kwĩrwo atĩa? Nzuri sana. Karibu mũno gũkũ gwa Gikuyu TV. Thank you mũno nĩũndũ wa gũkĩnikaribisha. Niĩ njuge nĩ tũhakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũcerera. Nĩ nyũmba ĩtaceragwo rĩngĩ ona andũ nĩ makĩmĩcukaga no rĩrĩa tũrona ageni makĩingĩra gũkũ nĩ tũkenaga mũno na tũkamenya atĩ ageni aya nĩ kĩrathimo. Na rĩu mbere ndaya tũtanaingĩra ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ na tũtanaingĩra rũgano-inĩ rwaku no nyende gũkũhe kanya gaka wambe ũrore kamera yaku nĩgetha ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri wa Gikuyu TV no mũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga kenga mũthenya wa ũmũthĩ. Okay, ndakũgeithia mwĩroreri wa Gikuyu TV wĩ mũnyite ũgeni na pilot wĩtwo Makombe njĩtagwo Sam Ng'ang'a na niĩ ndĩ mũzari wa Gĩthũrai o hakuhĩ Gĩthũrai gũciarĩirwo njarirwo Gĩthũrai rĩrĩa kwarĩ marigũ rĩu ũrakora makoroba njarirwo kwĩ marigũ atĩrĩrĩ ũrenda gũtwĩra Gĩthũrai-inĩ kũrĩ hĩndĩ kwarĩ marigũ? Gĩthũrai-inĩ kũrĩ hĩndĩ kwarĩ marigũ na Gĩthũrai-inĩ tũhĩtĩte thungura mbũkũ thia kũu ũrona kwĩna makoroba kũu ũratuĩka nĩ ũguo so the origin ya Gĩthũrai. Ndakũria kĩũria kĩu tondũ rĩrĩ andũ aingĩ mokaga Gĩthũrai makaiga twathiĩ Nairobi nĩguo koguo nĩ kũrĩ hĩndĩ kwarĩ marigũ nĩ kwarĩ thungura nĩ kwarĩ nĩwona stage ya 44 nĩ ũramĩona githĩ hau ti tũkoragwo ho na haha nĩ Rista supermarket ũyũ warĩ mũgũnda witũ twarĩmaga ngwacĩ ũgĩtinio so koguo niĩ ndĩ origin gĩtho nĩ kũnjereirwo na kũrĩra kuo ka primary thomire korona getwo Gĩthũrai ngagĩthiĩ na nja nĩ ũndũ wa magegania mũno nĩ watwĩra ũndũ itarĩ ndaigua tondũ niĩ ndĩciragia atĩ kuma tene gũkũ Gĩthũrai gũtirĩ gwakwo mĩgũnda ya andũ atĩ gũkoragwo no tũburoti. Gĩthũrai kwarĩ mĩgũnda na kwarĩ rũriĩ nĩ developers mokĩte gwakũra nĩkĩo kũhana ũguo. Na tareke njũria atĩrĩrĩ andũ aingĩ arĩa makoragwo magĩciarĩrwo mĩtaa-inĩ ĩno ya gũkũ ya Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie rĩ ũkoraga marĩngĩ matirahota kwaria Gĩkũyũ mararia rũthiomi rwa Gĩthweri. We nĩkĩ gĩatũma ũmenye Gĩkũyũ wega ũguo? Tondũ njiarĩtwo nĩ Mũgĩkũyũ na akabundithia o Gĩkũyũ ona akorwo nĩ ngĩkoretwo ngĩthoma na andũ matukanĩte ta ndũrĩrĩ nĩ nyendete Gĩkũyũ mũno makĩria. Na tatwĩre atĩrĩrĩ waciarĩrwo Gĩthũrai na kũrererwo no Gĩthũrai ona gũthomera no kuo hihi rĩ tatwĩre kaũndũ kamwe ũngĩririkana ga Gĩthũrai hĩndĩ ĩyo wareragwo we mahinda manyu marĩa mwakũraga?
Tariu ngikwira ri riu we ndungithie githura ndagika ino thaa 5 to ni ugwitigira no ithu ni twatwikanagia kuma riu 44 nginya riu Kimbo kura mwita 45 ugathi gukinya mwihoko utuko wa thaa 8 wa thaa 9 tiga ngui na mbuku gucemania nacio kindu kingi na kindu kingi akuririe wathie ku no ndagika ici ndungikinya atua ya ndungihura kona igiri utaititwo kana kahurwo gita na ukiuga we kuringana nawe na maoni maku ukiuga niki giacangeire gucenjia kwa muturire uguo maundu magicenjia hari ndumwe gukuhe uingi wa undu ureha thina andu ani moka andu a mitwe mingi no marehagira andu maundu ma mithemba koguo niho change ukaga ugaruku ukaga riri nie nawe twacemania ri tugathugunda uru ukagira hau ngeta ciukagira hau tatwire atiriri matira uthomeire thukuru ya Githurai primary ni ithu twari ya mbere gwika CP Githurai primary wikita CP na Ngai nagikuhumbite riri muno na tatwire atiriri kiheo kia wini kiria giatuma ukorwo kihingurwo murango wa Gikuo TV twire kana hihi hindi yo wi Githurai kana hindi yo kirerwo ni kiambiririe guthunduka thiini waku kana kiracokire guka wi mundu mugima kiheo kia wini njarite irangai ri ndurite nyinithitie kanitha kuma ndi mwana munini yagia hau ndi ngicoka ni ndaiguaga uhoro wigie guko ngiaririo na migambo uhoro wigie gurio wa nyimbo no uhoro wigie gutunga koguo nie rwimbo rwakwa rwa mbere ko ri twakinya hau ni ngukwira ri rwa tene na nyambe njuri atiriri kiuria ingenda gukuria ni atiriri ndona we mukurino niguo unjire atiriri we urereirwo mucini wa kurino kana niwe wanenehire ukiona ni kwenda kwa kiremba ni reke ngwire my friend Makumbi njiaritwo na Gakubia nginya hau ndi koguo aciari aku mari akurino ni mukurino tondu akiriho ana mukurino anjirite na ukurino na kare na ukurino nginya riu akoni ari anyina ari anyina ni akurino na ni ndakoraga atiri ndonaga tonaga tukirerwo ri tonaga ithomo cia kurino ta ciari ona ku icagi-ini ta itakinyite na guku muno hihi kanitha wanyu ure mwathiaga wariku ni ri o guku Githurai ri tuma hau tugathi nona hanya makema nona ha warukemia ri ucio ni gwari kanitha itu wa mundu itwa Jeremia Ngugi since 95 hau 95 leo ucio tuka guka thutha no twaturaga koguo hau no wokaga muthenya wa Sunday koguo no tuokaga Sunday hau no tuokaga Sunday na akurino ni makoragwo mena kiheo we akurino ri no nyende utwire kaundu kau gokaga atia tondu ti andu aingi ungikora ati ukore mukurino utarahota kuina ni hinya muno undu cio umaga naku ni kuri kindu gitagwo kiheo andu kiri mona atakurino tarario mamuritwo na wini wa ukurino tondu naguo akurino ri he kiheo maheagwo ni Ngai kia muinire na mutungire muine wa mukurino na mutungire wake wi tofauti tondu aingi akurino matungaga rwimbo kurikana na Biblia ndugio mukurino urera rwimbo agitunga aumaga Biblia-ini na tareke njuri atiriri we mukirerwo kana mugithoma ri na atwira ati ni wonirio guthie kanitha nyumba ya Ngai wi munini ndatwire atiriri kuria thukuru nakuo ri hihi kuri undu ucio wa kiheo kia wini ugukumenyekana muno ni uhoro wigie drama thaki wa comedy no horo wigie uini thukuru ndari namba ona ndiagite certificate ciĩgiĩ uini na ciĩgiĩ uthaki koguo ingĩtua gũkũria no ugie atiriri gukorwo wina kiheo kia wini kuma wi munini no ugie ati kuri undu we gia guteithirie muno makiria tondu undu ucio ni ngurite onaguo na nginyagia o riu na tareke kuria atiriri muciari waku hindi yo ri we ona wina kiheo kia wini kana guthaka drama ri we oigaga atia no kunjiraga atiriri kuri hindi yo tugithaka kuri andu meho makuire ta Mzee Ojwang ni matwiraga atiri toko hino kahana Tangania toko hino kahana Tangania kamwira ni kahana tao tondu ucio nio mari ku hindi yo ndio gutiari aria riu matwika ati meho kwari andu acio ka makoragwo thiini wa angimetagwo wa mama kayai one ni ori gwacio wenjira no uhane ta acio koguo ni ta kuga ati we muciari waku we ni agwikiraga hinya no kaigwa ni kwenda guthii na mbere na kiheo riu ningi akone horo wingi uini anjira atiri njuria ndakirio
ho nyambere ndakiri ho nduke matukia na uringenda tutanathie break ire ni ukorwo kiariria muciari we mucie umwire atiriri hihi ungiona kana gaku kena kiheo ri ubatie gwika atia uringiteithia muciari we mucie uranjigua ndi Sam ni undu umwe gutiri kindu kiega na gikirathimo ta kiheo tondu ona tungira horo wigi heo hutia ndeke mwari kuri mundu uratongio ni uhurani wa ngudi utengeri kuri uratongio ni woini kuri uratongio ni ukiri koguo rika ugiure ngehete mundu italent kana ari kiheo ri ni agitwe kia bata muno to no kimutwe wega tari no ngorora gitonga kia mbere ri na gutwika prime minister ri akire Joseph uguria kiroto koguo mucie wona mwana waku na kiheo ri geria gugiukiria gukiria tondu no kimuteithie ona we ngiguteithie ona andu ingi tari he kana kiheo turwagira TV ni nyina ugaga ni undu uthaki wa ngovu ri kamururitie the whole world koguo kiheo kina bata muno tugithie break ire kwa ida nuthu ndagika kana ndagika imwe ni njoi ni mwarahuraga na no nyende utunyite ogendi riu rwimbo orwothe ida ona ukone rwaku kana ni rwa kwanyu dini ya kwanyu ya gikurino kifungo kimwe na chorus ruria rugutunyita ogeni thiini wa tafadhali reke ngunyite ogeni na rwimbo rwakwa no kono kiina rwamwa tiriri ye Johana ni aguoririo araikaria mugwanja na bakulimo waja cia gutururwo thino na bakulimo waja cia gutururwo thino woi kiriro gikiyura thi guothe kuria maregire gwitikia gaturume kuria maregire gwitikia gaturume. Thengio muno ucio etagwo Dr. Sam niwe twinake thiini wa studio citu cia Gikuyu TV murori wa Mugikuyu thiini wa tabarira ya muthe ya gukenga tukomba guikiria o hanini turore rwimbo rwake rumwe no ndugathi haraya ni amu ni tugucokereria thutha wa kahinda gatari coho nie ngetwo Makobe Pilot na umuthi ni ndiramenya he kaundu ukuigua na kaundu kau nige gucenjeria muturire nige gutuma wende Ngai na makiria mutwe namba imwe thiini wa muturire waku tondu kwiraga ati agendi ara kurehagira ni agukwe mwoko na kirigiriro no kamenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ndugathi haraya ni tugucokereria. Elisha kiruanilile Jerusalemu gidi yodona kumale agadigili mai madutura menda giogoro muno mai madutura menda giogoro muno nawe utali mwana Elisha ni mutume nawe vinathina Elisha ni mutume nirosirosine Elisha wakwa kinye ndirusirusine Elisha wakwa kinye Elisha kianirira ndirusirusine mutuno kendagio otekeri igere nake muthamakia gicokeria Elisha ona Ngai agĩtua ndirica cia matu-inĩ ona Ngai agĩtua ndirica cia matu-inĩ nawe ũtarĩ mwana Elisha nĩ mũtũme nawe wĩna thĩna Elisha nĩ mũtũme nĩ rũciũ rũcinĩ Elisha waku akinye nĩ rũciũ rũcinĩ Elisha waku akinye. Kimwiro keonera na maitho na kokanua gaku gatikaruma kindu Ngai angĩhũthĩra tũwana magu maigĩtwo kĩhingo-inĩ nĩguo makwĩre o maigĩtwo kĩhingo-inĩ nĩguo makwĩre o nawe ũtarĩ mwana Elisha nĩ mũtũme nawe wĩna thĩna Elisha nĩ mũtũme nĩ rũciũ rũcinĩ Elisha waku akinye nĩ rũciũ rũcinĩ Elisha waku akinye.
maria matuhe gya kuria tugitulire muoyo matuhe gya kuria tugitulire muoyo nawe utari mwana Elisha ni mutume nawe wina thina Elisha ni mutume ni rucirocine Elisha waku akinye ni rucirocine Elisha waku akinye gikila mururumo mwingi yareletia maguru andũ a Samaria makigwa mururumo nao magiukira mahiteng'era muno nao magiukira mahiteng'era muno nawe utari mwana Elisha ni mutume nawe wina thina Elisha ni mutume ni rucirocine Elisha waku akinye ni rucirocine Elisha waku akinye nao magikinya matiakorire mundu makiria makinywa na makiitha imwe nao makionania na tutire kawega tucoke matura tukaheane ũhoro tucoke matura tukaheane ũhoro nawe utari mwana Elisha ni mutume nawe wina thina Elisha ni mutume ni rucirocine Elisha waku akinye ni rucirocine Elisha waku akinye andu majia kwendia nake muthamaki agiukira kihingo kia mbere nake munyaneirio hamwe na kihingo agipira hau onire na ndalie agipira hau onire na ndalie nawe utari mwana Elisha ni mutume nawe wina thina Elisha ni mutume ni rucirocine Elisha waku akinye ni rucirocine Elisha waku akinye Thegio mwiroreri witu wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ni twacokereria ringi mitambo-ini kereka-ini ria keri ni thiini wa ithaa ria keri ria tabarira ya gukenga kenga umuthi thiini wa studio citu twina mundu ugwitwo Dr. Sam niwe muini witu wa muthenya wa umuthi na no akigwa rugano rwake atwira aciarirwo o haha Githurai
na nĩ ndĩrenda kũmũhe kanya gaka tondũ mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wake na nĩ ngwenda etambũrũkie wega egũkũ gwa Gĩkũyũ TV nĩgetha tũkorwo tũkĩmũmenya na tũkorwo tũkĩigua mĩambato na mĩikũrũko ĩrĩa hĩtũkĩire o nginya hau Ngai amũkinyĩtie. Mũndũ gwĩtwo Dr. Sam. Yes. Na he kĩũria ingĩenda kwamba gũkũũria na kũrĩ andũ aingĩ mareyũria kĩũria ta gĩkĩ. Gatwĩre atĩrĩrĩ, rĩtwa Dr. Sam rĩaima kũ? Okay, rĩu rĩ nĩ njĩkĩte kĩndũ gĩtagwo analysis ya ũrigitani ya mĩtĩ. Koguo niĩ ndĩ mũtuĩria wa ũhonania. Rĩu kĩũndũ kĩu gĩokĩire. Koguo horo wĩgiĩ gwetha mĩtĩ ĩrĩa ĩhonanagia rĩ, rĩu nĩho kĩũkĩra gĩokĩire. No nginya ũgĩtwo kiugo nĩko hena kĩrĩa gĩatũma. Koguo horo wĩgiĩ ũrigitani ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa mwena ũcio. Tũcoke ikinya rĩmwe na thutha o harĩa tũgũtigĩire. Tuge atĩrĩrĩ, Dr. Sam no arĩkia gũthoma Gĩthũrai Primary, nĩ weka CPE, hihi ũgũcoka ũthiĩ kũ? Nĩ ndacokire ngĩingĩra cukuru ngĩka ĩtagwo KCE. Rĩu tiga ici no nĩ irongererwo kĩndũ. Coka gĩka KCE ngĩamba ngĩhurũka nĩguo ndacokire rĩu ngĩingĩra ũhoro wĩgiĩ ũtuĩria wa ũrigitani. Na ndakorirwo ndathomire kĩndũ ta mĩaka 2 nigetha rĩu ngĩgĩa na ũgĩ ũcio wa ũtuĩria. Na bado ona ithuĩ tũthiaga tũgĩka research, tũthiaga tũgĩkũraga. Koguo ũikaraga ũgĩcokaga kĩrĩa kĩrathi mĩeri 5 3 ũguo hĩndĩ ciothe. Nĩ magĩthoma gĩtithiraga. Ũgĩcoka na ũtuĩria rĩ, mũcokaga rĩu ningĩ cukuru nigetha mwagĩtuĩria kĩrĩa mũratuĩria. Koguo rĩu ũhoro ũcio wĩgiĩ ũtuĩria rĩ, nĩ ũikaraga mũno no gĩkarĩkĩrĩra. Wĩ stages nyingĩ mũno. Na tareke ngũria atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ rĩothe ũrĩ o Gĩthũrai kana hihi nĩ ũcokire wathama kuma Gĩthũrai? Niĩ nĩ njerete mũno mabũrũri-inĩ. Ta rĩu tũraragia nawe rĩ, rĩrĩa ndakurire ndĩ ngari-inĩ nĩ ngũka rĩ, ndarĩ Moshi. Na ndaumĩte Tanzania. Dar es Salaam. Koguo nĩ njeraga mũno no thĩinĩ wa wiki 2 nĩko itarĩ Kenya. Na tatwĩre atĩrĩrĩ, hau nĩ tũroka no tũtanoka hau tambo twĩre atĩrĩrĩ, hihi gũkũra gwaku rĩ, rĩu nĩgetha Dr. Sam atuĩke atĩ rĩu nĩwe wambĩrĩria nĩaima moko-inĩ ma aciari, nĩwe wambĩrĩria gwĩtegemea. We wathire kũ nĩgetha kwĩyethera mũgate wa o mũthenya? Nĩ tuge rĩu rĩ, ndarĩkia gwĩka atĩrĩ, ndarĩkia kĩndũ gĩtagwo gũkinya kĩrathi ũguo, ndarĩkia ũhoro wĩgiĩ thukuru rĩ, ndambire ngĩthiĩ kũrĩma. Kũndũ gwĩtagwo Narok. Nĩ tũrĩ mũgũnda kũu nĩ twarĩmaga kĩndũ ta mboga na kĩndũ gĩtagwo waru. Na ndahurũka ngire kahinda kanini. Ngĩrĩmaga. Ngĩcoka niĩ ngĩreka kũrĩma. Ngĩrora ngĩona mwĩto wa ũrĩmi rĩ, ndũrandwara wega. Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩguo ndeciririe ũhoro wĩgiĩ ndĩũka ndagĩteng'era. Hau nĩho rĩu nĩgetha rĩu ndĩrenda kũhe kaũndũ gakwa. Kuma kũrora ũrĩmi ndona ndũnandeithia rĩ, nĩguo ndanjia gwĩciria ũhoro wĩgiĩ ũini. Ũhoro ndũteng'erete, ũthiĩte wega mũno. Rĩu ũkĩona ũrĩmi ndũragũteithia, ũgĩtigana naguo na ũkĩambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũini. Nĩguo ndanjire gũcompose nyĩmbo. Ngĩanjia gũtunga nyĩmbo. Ngĩcoka rĩu rĩrĩa ndatungire nyĩmbo rĩ, nĩguo ndoimagarire. Nĩguo ndokire Rivaroli. Ngĩkora mũndũ wĩtwo Biliha Wambui. Ngĩmwĩra ndĩna nyĩmbo ndungĩte haha ũngĩndeithia atĩa? Nake rĩu tondũ twakĩoine hau mbere rĩ, nĩguo njũria kĩndũ kwĩ mũndũ wĩtwo Kamau Electronic. Andũ gwĩ Kamau Electronic rĩ, nĩ nyĩmbo ciakwa 12, nyĩmbo ciakwa akĩnjethera mũgũri. Mũgũri ndetheirwo rĩ, etagwo mũndũ wĩtwo Mũgo. Mũgo nĩ wa Nyĩrĩ, arutaga wĩra KCB. Nyĩmbo ciakwa 12 iria cia mbere ndendirie rĩ, ndendirie ciringi 1,100 maya merĩ. Ũguo nyĩmbo ciaku cia mbere iria watungire ti kũina wainire nĩ kwendia wewe? Nĩ kwendia ndendirie. Gacetia to kwamũrwo kwama. Ciringi 1,100 maya merĩ. Ndakwĩra. Na rĩu rĩ, 1,100 merĩ ndigũgũteithia hihi? Icio rĩ. Nĩkwega ka story hĩndĩ ĩyo ndekire ũguo ĩ. Nĩ ndacokorirwo ndacoka. No indo ndiacokire ndĩ thĩinĩ wa ciari. Ndacokire ngĩkombora handũ ndĩ ika. No harĩa ndakomborete ndĩ ika rĩ. Reke ngwĩre nĩ ndirikana tondũ karĩ kaũndũ gatarĩ kega. Ndathire ngĩkombora nyũmba na ndiarĩ na ũrĩrĩ.
uri wahire gakondo karia kari na riri tukondo tuho riu tiga turagarurikire turekiragwo mahindi manya mahana makiria mariri makongo ni ndatona no ona tukondo twa muthemba ucio riu ni ona gitumi kia njuke kwendia nyimbo ici ri ni hiyo ndahoire utuku tondu utuku ucio ni koirire mbura yari nene muno makiria ndiwe kana nyumba eno ngomborete ni ingiraga mai riu nyumba eno ngomborete ri utuku kwaingira mai ni yani ndokiririo ni mai uheu wa gakondoro ndikomeire andu ariku igwa ni ehire kugo nikanyuire mai gutuka ni ngweha riu ngeciria atiriri riu nigetha nginyithie makinya na thi ri ndirakinya mai-ini gathaburia ndaigite na kararite na gakima ndatigitie ri ndaigua karagutha ko miana hau ni riu nie ndokire ndiheho-ini ri ni ndahoire ngaingira ngaiko tangindeithia nyendie nyimbo ici ciakwa to nie nie muhitia tondu ko ndirakomete thi ri ngirari uri-ini ndingire mwehu riu thina uyu ri wangora ni tondu wa riri komire thi koguo ngai njiguira tha utuku ucio ndahoire kindu tha thita ngai njiguira tha we mundu ukungurira nyimbo ici ciakwa nyendie ngure uriri na reke ngure automatically hau niguo rucini ru ndokirire ngithie nginya tauni na ngai ndanjonorie tondu muthenya ucio niguo ndonire mundu kungurira nyimbo no yo ngia kingurira ngai ndarekire thine ni anjiguirire na tareke njuri atiriri ukwendagia nyimbo ugure gitanda hihi mbeca ici ni ciaigana kugura gitanda mbeca ri nyingi uri uma thiri 320 gakondo gakorwo na gathiri 100 ri riu ngikwira tanda kaguri 180 kugo bia icio ni ciagurire nginya he gati keho getagwo kandibari riu gekero cushion ithatu nie ndoire mugoteni ha 45 ngigura indo ikihura uguo ngithie nyumba ndina mere indo ikihura mugoteni andu maretare kuya ndeia it was very wonderful githiru gigikira kiria kanyumba gakwa tuindo nigo naria twari nao ri ngimaiga story ko ria ndaire ri mona gatari handu nyuma na tubeca no ni ngai waningire kiama kogo no ugi atiriri mundu akiana kana mundu uria ringi waigua ati no wendirie nyimbo ciaku ci cia mbere ri no ecirie ni tori githathi waku wendia no ngirona na mwena ungi ri giki ni kiambiriria kia muturire waku mweru nie kwanza hari ni ciatumire ndigacoke kuheherwo ni ndakigeire na kariri na kigia na kiria na gakondoro na kamurengeti yeni na tajira atiriri riu no ambiriria maica riu ni kuria gwetagwo riu kuhaco guko na iyo niguo na hihi ukuhaco ihinda rigana atia ugigoka kwirugamia kimuturire muthuri ucio ndamwenderia nyimbo ciakwa ri tondu nituguo twarekordire kwa Julia na recording Julia Ruse ni anjirire atiri kaseti ici ni ndikuneaga ugathie kururia koguo ni ndoya kaseti icio agathie akanengera kaseti ta 10 ngathie ngendia kaseti yanjire kuma igana tene ngathie ngendia ngamutwara ciringi 50 ya 50 koguo horo wegi surviving ri ngeje kwa ndona ciringi 200 matatu tondu ciende kuma githura nginya turari habia cigana hai ciringi 3 nginya Nairobi 3 150 chips wina ciringi 10 wari gitonga kinene ona ngiagethire gucera town wina ciringi 10 ni uguthie thiguku nginya soda ni kuguo wina ciringi igana kana meri ri wari gitonga kinene kuguo ni ciandeithirie na tatwire atiriri thutha wa kwendia nyimbo ici ciaku cia mbere ri uguikara ihinda rigana atia nigetha ucoke utunge nyimbo ingi iria ndendia ndari na ingi gicoka gwika mau ngimwenderia kaseti etagwo ndaka ya guikai gwakwa njiguira tha no anyita iria mbere yago kwamurwo kwa ma ni kwa ngai gutherio kwa ma ni kwa ngai nayo ndumiriri ni heagwo mundu uria mwitigiri ngai heri boto ni tena gwitwa njito ni atiriri musabatire kirima-ini kugira mathani anina thiku 40 makiaria na ngai kuru kagikora nduma kihoya ngai ngitwenire na mutigaire wa njeri ne wanyithi hindio ni wa kaseti iriku ni koguo ri kuma hau niguo ndokire ngitunga itagwo ndakaya wo ngai wakwa mama njiguira tha ndendirie kamauna handu aria mutahonokete Jesu akwire ni undu wa mehia baria meirio ni Adamu na gitigira ciana ciake undu uyu utahonokete niwe omwe mwana wa Adamu na mukiina muno makanitha-ini ya iyo ni wari kaseti yakwa keri kwendia na tutire atiriri tutanathie break hihi ndiu tungiuga ati
yaku ya mbere riu yaku irekondera uri ugutunga na record utekwendia ni iriku riu kuma hindi yo ri ni ndacoka riu ndagietha mbeca ndauga riu nini nikatonya studio ndeika itari no ndu gwenda ngiuga gwetha mbeca ciakwa ndirihe studio live ndehe no turakire wa kaseti ndehe mundu ya kaseti ndimirute niguo ndiu ndakingirire nie ngina rwimbo ru rwetagwo tiriri nayo ndumiririe gikinye na Elisha kirwanirire Jerusalemu theini ni undu wa ng'aragu mariaga ndigiri mai madutura bendagio ngoro muno mai madutura bendagio ngoro muno nawe utari mwana Elisha ni mutume nawe bina thina Elisha ni mutume ni rosi Elisha waku akinye ni rosi Elisha waku akinye gikina ru ina no kiro record rwa mbere na ni ndirugirwa korapa ndainire ici igire hili shukurani mimi nalitoa kwa wazazi wote baba pia mama kanisa baba kanilea nitapa nini Mungu wabariki nitakupa nini ewe mama wangu nitakuheshimu Mungu akubariki Gina ni shishijeri Regio muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu twina Dr. Sam thini wa studio cito muthenya wa muthi no akigwa ni muini ugeire maundu maingi na marito na ona ungimona ndungiciria ati ni ageire maundu mau mothe no akigwa ihinda riake ati ciringi 10 ciari mbeca nyingi muno na nenje rugano rwake ni raihu tukomba gwikiria o hanini tu no tugicokereria ni egutuhe riu rugano rwake gathoro mundu ka rugano rwake ni tondu ndiramenya ati he kaundu ukuigwa kana ona raici no wiguite kaundu karatumogia na kirigiriro no kamenya ati riri no ko hihi ukomaga thi ugatetia Ngai muno ukoma thi tiguo muico waku we ni akomire thi na mbura igiuka na thutha wa mbura guka na kumurira kiu nikio kiari kiambiriria gia gutherema gwake kana gia gukomera oriri onawe Ngai no ari kurathima Ngai no egukuririkana ungimutua na mbe mwe thini wa muturire waku ni acenjagiria mundu muturire ni njitagwo Makobe Pilot guko ni wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tabarira nayo ni ya gukenga ndugathi haraya ni amu ni tugucokereria Soko kaya etine kedeanu na kinyo muthiu ndari soko ukugabula nerororwa gairo ryakelide kazoka kuni na thina muyuro ukugabula nerororwa gairo ryakelide kazoka kuni na thina muyuro ukugabula nerwororwa gairo ryakelile kazoka kuni na thina muyuro ukugabula nerwororwa gairo ryakelile kazoka kuni na thina muyuro kekeo ndu wa mwitwa ndagarurukire ndu wa mwitwa ndagarurukire mukugabura nirwororwa gairo ryakelile kazoka kuni na thina muyuro mukugabura nirwororwa gairo ryakelile kazoka kuni na thina muyuro kiuma bara-ini nikio gakurutira ni undu wa mwitwa ndagarurukire mukugabura nirwororwa gairo ryakelile kazoka
kuni na thina muyuro mukugambura nirwo ruri rwa Ngai ruria kirire acoka kunina thina muyuro mukugambura nirwo ruri rwa Ngai ruria kirire acoka kunina thina muyuro Thegio mwiroreri witu wa Gikuyu TV tugagucokeria ngatho ni tondu wa guthii na mbere kunyitanira na ithui thiini wa tabarire no ya gukenga na ngehoka ati ni urateithika na ndiramenya ati he kaundu uraigua gagatuma uigua kienda Ngai muno ni undu wa kuhitukira rugano rwa ndungata iria twina thiini wa studio ni tondu andu ni mageragira maundu maritu muno ona andu ringi magithii uguo ringi andu ni marekua ukariga ugeciragia mundu uyu aciaritwo ni andu mena mbeca muno kana ringi aciarirwo kundu kwina utonga muingi aca o mundu ni ngwiraga o mundu ni ari karugano gake na gutiri mundu utari rugano na we karugano gaku ndukana kamene kana we gatikana tume we mene kana we huthie umenyage ati Ngai ndakuhitukagiria maundu maria akuhitukagiria ni ndu wa guguthura ni akoragwo akwendete na agwiciragia meciria o mega na meciria ma thayu na muthenya wa mothe ni muthenya wa Dr. Sam nigetha athie na mbere gutuhe rugano rwake mundu gwitu Dr. Sam. Yes. Oho twatigira ni tucoke oho nigetha tuigue uria ningi uguthie na mbere nginya ukaina rwimbo rungi na utwire atiriri hihi hindi no urathie na mbere ukiinagari hihi ni uthamire kanyumba karia tondu gakiuma o kanini ni Ngai na arathie agigucenjagiria muturire ndekire ukanyumba karia ri kageire indo gicoka riu ni tondu wa ringi ni ndirathie kanina thiku igiri itagucoka gitiga kimwana kimwana kiria ndatigire ri na kio gikihata indo gigikua watiga kimwana moyaine kana mutoyaine no ria no wamenya riu tauni andu imwana no tuikaranie makigia andu guthi kuigiri ithatu ya kwenda gwa guikara muiga handu hariku hau na kiagithama na indo riu nie ngicoka ri ngikora nyumba ri kiberi riu ni andu atigire ndu athamire ngamera ndi athamire ngikora indo icio nacio ni ciaharaga na ni ciathie ngikora riu ningi disco ya koguo riu ningi na ndatwikire muhoi wa toro riu ngituka kuya tauni toro ni nyumba ya githira ni no mundu wakuire koguo ri nakigia na tumaica tungi ningi twa thina ningi ndari square 1 riu ningi ndacoka ndari square 1 ndacoka 0 riu ndacimania tumathina twari twingi tondu muno egoka kwihanda reke nyambe ngwire nacimanagia na tumaundu riu hindi indo ciakwa ciora ri riu ndanyitire ngenyitwo ni njamba imwe ikinjira riu ri wira waku ona ti uyu ukangunia kuria tu uguthi gwetha mbeca ngiingira riu muno wigie ndawa riu ukangunia ku market ndawa tuthiage na hama tukathimaga andu tugeka atia riu ngitigana na uhoro ucio niki wa gucia ukombora nyumba ngituika riu mundu wa kururaga riu we andu na bata wa nyumba tondu uraima itura riri ugathie riri riu ni ngurwo njingie no neno engi riu nie kou ni kuo ndurite njikarite niyo na riu kugia na makao permanent ni ndina miaka ta 4 ndia turite rujingi tondu muthe wi haria rucio maica ma muthemba ucio ni ndona ati maica maya ri no matume uno kaga handu
Gikiona gwingie na handu kanyumba permanent ugo nigetha ngeige mutumia hote ona gukiiga tunyamu tono gora wigie ndawa muda hurukaga ni jerete nikionda kwa ni jerete magururi maingi tugithondekana ni na tanjira atiriri hihi hindi no uracera ukia riu no atiga riu no ambeia wira wa ndawa na ni urathiururuka muno hihi ri wini ri ukuriganira kana wini no au riu ni hondagira mbeca riu ndaingira thiini wa uhoro wigie marketing ya ndawa ni ndona mbeca ni ndeitha kuria gikamba ndakite ithako ria gikamba ni njethete gite gia ikamba-ini ni ndira kuria gikamba ni ndeitha kuria gikuritagwo muthuri monoku na muti utari monoku magikara te nyumba ni ndeitha kuria gikuhikite kairitu ga gitonga ndi muthini ni ndeitha kuria gikuritagwo atiriri sister Wambu hikitia mwiri tu akaga mwana riu hindi ndi thiini wa industry ya wendia wa ndawa ri ndio thiini wa music ko ni honda hota tondo nda tubeca na hota guthaka mathako na ndahota ona gwika atia ongeina riu thiini wa kaundu kau kegie ndawa ona kionire tubeca koguo wi hau ndawa-ini icio niguo wathi woguo na ona wa record mathako maigana ona na mathako ma ngerekano na wa record ona nyimbo ciakwa no ho nginya ndonire mbeca video video ya na thabu riu mundu atari mbeca na ngihotire uri hau ni ndonera tubeca twa kurekodi nginya riu gukioa video na tareke njuri atiriri ni gutwirite horo wa rwimbo rwa mbere riu ruria wa record rwa kurwe rwa mbere rwimbo rwa keri naruo utwira rwitagwo atia ndire horo wa nyimbo itho ndineo Elisha ni mutume na ndina rwimbo rwitagwo hili shukurani rwa githweri na riu ndina rungi rwitagwo Nebukadnezar na ni ruru rwimbo rwitagwo thayu na ugima cia ni rumwe na ruguko ni ruru ndahota kurekodi nyimbo icio thiini wa wendia wa ndawa CD 3 ndani twari ohoro wa rwimbo ruru rweru twiri atiriri rwimbo ruru wa rekodi re mwaka uriku ni Januari ya mwaka uyu wa 2016 na Nebukadnezar ri no twende tutaririe wega tuigue niki giatuma winire Nebukadnezar ni utungi wakwa ri ni utiganu ni ndukaga na Biblia thomaga rugano gacoka gakitunga wega rwimbo ru na rugano ngaina horo ingi Nebukadnezar ri ni utukonie ndagurumukire ngitua kuhutia ibuku oguo ri ngiona hari horo ingi Nebukadnezar undu ucio kwari kindu thaa 9 ngiwikira manani muno ngitunga rwimbo rwitagwo kwari muthamaki kuu Babuloni ritwa reke tagwo Nebukadnezar giamba muyanano weru-ini wa ndura ningi akiugemia na nduriria njega ningi akiugemia na nduriria njega Nebukadnezar gitaberu staza giamba muyanano giathano yago Nebukadnezar na sako to huthirie riri rwimbo ruri thiini wa CD iyo rugwitwo thayu okay rwimbo rugwitwo thayu ri ni kuririkanaga hindi ya Bombast na maundu maria marekikite thiini wa Kenya megi hindi ciothe tanu ni by the way ni ndaigite hema hare hetagwo unaona kuria Mpeketoni Lamu 2 months ritari niguo hahuranirwo no Ngai akinjira uma kundu guku kwina thina tondu Ngai ni anjaragiria thutha meri iri ri andu bakihurwo hau ikwitio yacinagwo ndaturaga na hema hau nyendagiria ndawa no anyita no Ngai agithara ndo ngikiro tuko mwai kwari kindu mweri wa tuge kindu Januari ne mweri 5 ngigwa nikucokeria Ngai ngatho ni undu wa thayu no gima ti mbeca thayu no gima ngigwa ndo rwa njira atiriri ningucokeria Ngai ngatho ni undu wa kunjiga na thayu no gima uria wa mwiri uria hete nirorera thino ngona kwina cionje na ithua itumumu ona itaigwa athini ona itonga heki gojuga atiriri riria gwakia wina thayu ugatuka wina thayu kuri matwikire cionje ithua na itumumu ngigundo cio ukenera Ngai muno ati riria gwakia na thayu ugatuka ina thayu ri kwi matwikire cionje ithua na itumumu riu ngigua ngoro yakwa kwira Ngai nikugucokeria ngatho tu nderorera thina ngona maria mothe maronekana no ni mugima hau ni uratugire rwimbo ruriku nikio igwa rwaragie tu horo wigie gucokeria Ngai tu ngatho ni tondu wa maria Ngai aikeire mundu ona hatari no tonga weherie maundu mangi tondu mathiraga
bũrũri ũcio ũkorwo wĩna thayũ. Na tareke njuge atĩrĩrĩ, ũndũ wothe rĩ nĩ ũkoragwo na mawega na maũru maguo kana mathĩna. Hihi nĩ mawega marĩkũ ũngĩtũhe woneire ũkoretwo ũkĩonera wĩini-inĩ? Horo wĩgiĩ wĩini rĩ, rĩrĩa ndathakĩte ithako rĩtwo Mũthuri Mũhonoku, arũme ndakoragwo ndĩna arũme ta 15. Thĩinĩ wa marketing ya ũguo ũrona andũ makĩendia indo na marori, mahiga nona mahiga ndĩka mahiga maine na Riara Boys niĩ Riara Boys nĩ twekaga market Kenya. Koguo nĩ ndekire marketing ĩgiĩ CD cia mathako ngĩendia ngaigua ndaiganĩra. Koguo nĩ ndonire wega wacio. Ya gĩikamba ndendia ndona wega warĩo. Rĩu kĩndũ itekĩte marketing nĩguo ndĩraharĩrĩria rĩ nĩ nyĩmbo ici ndĩnacio. No horo wĩgiĩ comedy nĩ nyendetie. Na tareke njũrie atĩrĩrĩ, ithako rĩrĩ ũragweta rĩa gĩikamba rĩ, nũcio wa kũhe idea ĩyo kana yaimana kũrĩa ya gũtunga ithako rĩa gĩikamba? Niĩ mbere hikanĩtie ikamba. Ndathiĩ kũrĩa ikamba-inĩ tondũ ndaikara mũno area mũno ikamba rĩ, ndathire ngĩbundithio gĩikamba na ngĩgĩa mũno, yani ũndũ wa gũkuhanĩrĩria mũno nao kana ndũgũ ya gũkuhanĩrĩria mũno. Tũgĩtuĩka rĩu nĩmekũndeithia gũcenjia ithako rĩakwa rĩa Gĩkũyũ rĩtwe gĩikamba. Ndĩ harĩa hetagwo Mariakani, makĩndeithĩria tũgĩthaka o nao na rĩgĩtuĩka rĩega na rĩagĩrĩru tondũ ndũngĩciria rĩthakĩtwo nĩ Mũgĩkũyũ. Nĩ rĩega mũno. Na rĩu warĩthaka na gĩikamba warĩtire atĩa? Etagwo Mũcee Mũtangie na Kĩbetikĩte Kĩtangie. Mũthuri Mũhonoku na mũtumia atarĩ mũhonoku. Na kĩu nĩ kĩheo kĩa magegania mũno. Na ta twĩre atĩrĩrĩ, tũrorete kũinĩkĩrĩria, tanainĩkĩrĩria ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ twaigua nĩ ũinaga, nĩ ũthakaga mathako ma ngerekano na ningĩ nĩ wendagia ndawa kana nĩ ũthiũrũkaga ũgĩthondekaga andũ. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ hihi wĩkaga? Harĩ rĩu harĩ ũhoro ũcio maũndũ macio mothe matatũ rĩ, nĩ maũndũ matatũ nĩmo nyonaga Ngai anyamũrĩire. Tondũ mbere niĩ ũhoro wĩgiĩ prophecy kana ũhoro wĩgiĩ ũguũrio kuma ndĩ mũnini thĩinĩ wa thirikari-inĩ aingĩ mũno ndanatwarĩra ndũmĩrĩri nginya rĩu. Nĩ andũ aingĩ mũno mokaga kũrĩ niĩ makĩenda ona ingĩkũhe thimũ tena wakona kũmakonge maka no thimũ hũragĩrwo nĩ andũ makĩenda tu ihoya. Koguo rĩ ndĩ mũhunjia na kanitha. Aya wĩna kanitha? Ndĩna kĩndũ branch ta 3. Na kanitha wa mbere wahingũrĩire kũ? Kanitha wa mbere Naivasha. Naivasha? Ndĩnaguo Naikuru. Nongĩ ya Gĩtengera. Kanitha wa Naivasha ndũĩ no twende ũgĩkorwo ũkĩgeithia acirika a kanitha ũcio ĩ na ũkĩũgwete ũrĩa wĩtagwo nĩgetha niĩ ndĩ rungu rwa kanitha ĩtagwo Freedom Israel Ministry. Ngatĩrĩ ĩtagwo Johana Kang'ethe. Na kanitha ũcio nĩ wa kũrinũ kana nĩ wa andũ ona matarĩ akũrinũ? Ũndũ ũngĩ gũthekia nĩ atĩrĩrĩ, niĩ thĩinĩ wa kanitha kũrĩa ndĩ tũrĩ akũrinũ ta 10 no makĩria ma andũ kuma 70 nĩ aya angĩ. Tondũ rĩu niĩ ũndũ wakwa nĩ atĩ mũndũ okahonoka aigua nĩ ekwenda kĩremba rĩ mwĩra arehe kĩongo tũkũmbe kĩremba, aigua nĩ ahonoka nĩ ekwenda gũikara ũguo rĩ tũtibocaga mũndũ. Twĩraga mũndũ ũguo ona ũteithĩtio ikaragwo na wateithio kĩremba rĩ ndĩmuohani njorua nĩ tũtukanĩte mũno. Tũgĩthiĩ bureki no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, he kaũndũ he kiugo ũngĩtwĩra nĩ tondũ wa mũndũ rĩngĩ ung'ang'anĩte kana ũgereire tũmaũndũ tũnini rĩngĩ athomithĩtio nĩ aciari ake wega no akinya handũ akaga wĩra akona ta thĩna ũnenehire mũno. Mũndũ ũcio rĩ agakua ngoro nginya rĩngĩ kũrĩa na andũ meciragia kwĩruta muoyo, yani nĩ tondũ wa tũmaũndũ tũnini ahĩtũkĩire. We ũngĩmwĩra atĩa kũringana na maũndũ marĩa mothe ndaigua hĩtũkĩire? Mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ tani hakwa ngwĩre kũrarĩra ona tũigua tũthiĩ nawe niĩ ndimakaga ona ũngĩona atĩ nĩ twaga irio ndimakaga. Mbere mũndũ ũcio ambe agĩe na kĩndũ gĩtagwo kũiganĩra, tondũ ũngĩgĩa na kũiganĩra nĩho ngoro yaku ĩnoraga na yanora rĩ nĩ ĩkoragwo nĩ marĩa mega. No mbere ũngĩa kĩndũ gĩtagwo kũiganĩra nĩho andũ maroya kamboko na mũndũ nĩaita tondũ nĩ a lose hope ya rũciũ. Koguo mũndũ wega nĩ wega mũno we wĩ mwana kana wĩ mũirĩtu
weciria ate kwĩita ũkaririkana atĩrĩ ũrĩa ita nĩ tondũ wa kwaga mwana kwĩ wĩna thate aroia gĩa kũrĩa ũrĩa kwĩita nĩ tondũ wa kwaga mwana wĩ ũrĩa ita nĩ tondũ wate ũrĩ mũthuri kũrĩ ũtoragio ona ũkanjia kwĩrĩa maũndũ ma mũthemba ũrĩ koguo rĩ mũndũ ũrĩa ũĩko na thĩna ona kana wĩini ta ũcio tondũ kwĩ mũndũ tungĩte nyĩmbo nyingĩ mũno no ndarĩ agĩa na hinya ndakae kũmaka nĩ athiĩ na mbere tu na kwenderea na gũtunga ndagatithie na hoe Ngai kũrĩ mũthenya ũgoka ekore studio arekodi CD arekodi kĩrĩa akarekodi na akoni MP4 kainie kũmĩka maũndũ mega koguo ndũ ena bata nĩ atĩrĩrĩ position ine ĩrĩa ũrĩrĩ ona rũcio tiga kuona rĩu ona rũcio na nĩkĩo ndairire Elisha nĩ mũtume bonero rũcio rwaku rũgakorwo ruhana atĩa ũrĩa ingĩteithia nĩ atĩ mũndũ wothe wĩna mathĩna mothe ma mũthemba nĩ atige kuona ta thĩ yake yakinya mũthia ũingĩrwo nyũmba ti mũico wa thĩ aca nona tareke nyambe gũthekie nona haha Gĩthũrai nginya Nairobi niĩ tirĩ mwe ndanathi magũrũ atĩ ndĩtegwa atĩ tondũ nĩnjagire mbeca itũracemania njĩra koguo-rĩ ndĩna kuga atĩa mũndũ ũcio-rĩ nĩ atige kuona ta gũtangĩagĩra ndanathiĩ taũni ĩno itarĩ ndururu gacoka na ngiri nona harĩa wona tarĩho akinya mũthia-rĩ nĩho kĩambĩrĩria kĩa Ngai koguo ũkoya step ĩngĩ ya kwĩĩkĩra hinya we ũkĩĩka kamũcemanio wona gũtirĩ ndũnarĩa kuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩrarĩte hwaĩ rũciũ nĩ ngarĩa koguo andũ acio magĩa na hope thengio mũno mwĩroreri gũkũ nĩ Gwĩkũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ na tabarĩra nĩ ya gũkenga na mũthenya ũmũthĩ na Dr. Sam thĩinĩ wa studio no akĩigua ciugo iria arakũhe ciugo cia hinya ndukanone kathĩna kanini wone ta mũtũrĩre waku wakinya mũico roraga rũcio tiga kũrora ũmũthĩ roraga rũcio na kĩu nĩ kiugo kĩa bata mũno tũkwamba gũikĩria o hanini no tũgĩcokereria nĩ tũgũka nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha na ndũgathiĩ harĩa nĩ amũngwĩraga kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ nĩ kĩrĩ bata kũrĩ kĩambĩrĩria koguo nĩ ngwenda tũigue kĩrĩkĩrĩro-inĩ egũtwĩra atĩa na egũtũhe kiugo kĩrĩkũ kĩa mũico niĩ njĩtagwo Makombe Pilot nĩ Gwĩkũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ tabarĩra nayo nĩ ya gũkenga na nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnjiga na thayũ na ũgima ũrĩa wa mwĩrĩ ũrĩa ahete nogona kwina cianja na ithua itumumu ona itaigua athĩni ona itonga nogeciarwo wĩ mũgima nĩguo gwaciarirwo cionje ithua na itumumu ndĩrorera thĩ nogona kwĩna cionje na ithua itumumu ona itaigua athĩni ona itonga menyaga nĩ kũrĩ kĩonje gĩtarĩ ona magũrũ ndĩrorera thĩ nogona kwĩna cionje na ithua itumumu ona itaigua athĩni ona itonga ciana magasikia mabuba-inĩ ũngĩarakaĩra Ngai korwo Ngai wae mwana ndĩrorera thĩ nogona kwĩna cionje na ithua itumumu ona itaigua athĩni ona itonga
yagwa kia wena thayo kugatuka wena thayo kuri matwikire cionje ithua na itumumu rorera thino ngona kwina cionje na ithua itumumu ona itaigwa athini ona itonga athini ona itonga Thegio mwiroreri witu twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni twakena muno tugateka muno tondu waku wambanirie na ithu kuma riria twambiriirie o nginya riu turorete kuindikiriria tabarira yo muthi ya gukenga kenga na muthenya wa muthi thiini wa studio citu tukugenirwo ni Dr. Sam Muini muhunjia muthaki wa mathako ma ngerekano na no akigwa rugano ruria atuhe na no nyende kumuhe kanya gaka nigetha akorwo agituhe kigo giake kia mwisho mundu gutu Dr. Sam we ndungata ya Ngai na no twende kaundu karia ugioka guku ri atingega kaundu kaiyekirie thiini waku gaguka gutiga mwiroreri wa Gikuyu TV nako tatwire kaundu karia tugutura turirikanaga mbere ingenda kuga atiriri tariu mutungatiri mwene guku ri ni kioneki nakio ya guthie na mbere koguo mundu wothe nake ambe na kioneki tondu nginya ambe wiciria niho Ngai ikagirira uga atiri makumbirira uga atiri ni nguthi gwetha wira ukira Ngai ndongoria koguo nake mundu wothe ri akera Ngai ati tondu imagara ri Ngai ni kwenda utongorie kaundu-ini gothe kegie woini kegie nduka kegie muturire kegie thukuru maundu mothe ukira Ngai ndongoria na riri kwambata na guikuruka ri ni muturire wa mundu koguo kana makio ni tondu wa teretha ri gwitinda hau nona na haria ureciria hau ta hatari undu ri hau niho Ngai ari koguo ri ni wega muno we muthikiriria umenye atiriri tiga kuona riu ona rucio rwaku nigetha maundu maku mekete matuike makwagira na nduka lose hope no wikore kwanyu gutire kwagia ngari biogie kwanyu gutire kwagia broti biogie kwanyu gutire kwagia mundu na mugunda biogie o iguregie kuhoya na gweterera na ni tukirekereria tondu mathaa maitu ni mathiru no twende utwire nyimbo ici ciaku jega turaigua ri kana turerorera ri hi mundu ungicienda ri angiciona. Okay, rwimbo ruri on market ni Elisha ni mutume na thayo no gima niyo CD riu gwici niyo murahura guku twendagia riu maita meri kwina mfumo wiho wa kindu gitagwo digital till number kogo mundu ugenda kungurira Elisha ni mutume kana na ningucokeria Ngai gatho ni undu wa kunjiga thayo no gima uria mwiri uria hete
hari rungi hau ungenda ru ndauga atiriri Johana ni aguureirio ni nyimbo ciho nyimbo ithathatu ungicienda no ugurire to iduka-ini na ciringi 100 rimwe. Haya ungicienda ninge na njira ingiri ya kuma ciringi ona kono 20 50 ona ngiri ona mbeca icio ciothe ungihotithio ri no gathimu gaku kuoya wona waya thimu yaku ya muthikiriria ri uthio ha lipa na M-Pesa wathi lipa na M-Pesa ri ugiikuruke igugwitia kindu gitagwo till number ya gwita till number ri till number yakwa ri ha ni eno mithome na nio ari 82 56 83 wekire 82 56 83 warikia wikira oguo ri ugwikira option ikuria atiri urenda kumugurira mbia cigana ikiro 200 wahota ngiri wahota 50 kirio kuhotithio wona warikia ko oguo ugikire thiri yaku ya pin ya M-Pesa ucokeri ugisend nyimbo ciakwa ciuke hau thimu-ini yaku lecio kauri no ko download cikire thimwe niguo akiria ogori uyu ri no nie na mwene kambuni ogori watingigia karia nimi no akigwa thengio aya undu ucio ungi he mundu ringi ungi kubatara he mundu ungienda gukuona we kiumbe hi namba ya thimu no utuhe namba ya thimu ndi na thina namba yakwa ya thimu ona i hau CD-ini ni 0720 152 586 chokera ringi 0720 152 586 thimu yo ndie ndacenjia yathie riu miaka 18 kogwe thimu yo ko yoni hindi ciothe mathaa 24 na no nginye rigitaga andu kogwe ko hindi ciothe iyoni. Thengio muno na tungiathie na mbere muno no riu mathaa maitu turonio matiratuitikirie guthie na mbere na tutigukienda gukiria mathaa mene na Ngai agikurathime ni undu wa gwitikira gukwa guku gwa Eko TV na kanya kage kagikoneka hihi tungigagwita ndie kandi ugagikioneka ni ndie na thina mweke ungionekana to noigwa ndi muhunjia gitwo no wega rekiuga ni atiriri nyambe ni mucokerie gatho ni na program ogu muhana management yanyu kuma mwene njuge Ngai amurathime na Ngai amwambararie na muthereme mwigure thiini wa nyamu itagwo frequency ya Kenya ngima na muthie na nja kuri ni hwa riakwa nigetha nake Ngai amwike wega. Thengio Ngai akurathime ni twakena muno Ngai akurathime. Thengio muno wa mwiroreri witu wa Eko TV tugacokia gatho ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ thiini wa tabarĩra ya umuthi ya gukenga tuma na Dr. Sam no igua ria aturathima na no igua ria atoe ciugo cia goro ni ndirĩ no undu ngiongerera no nguririkanire to ria ngukwirite ati ni turugamĩrĩirwo wega ni Together as One Micro Investment na ndakwira makoragwo kuria tauni Nairobi tauni ya barabara-inĩ itagwo Mfangano nyumba itagwo Information House gorofa ya 3 room 307 na nigukwirite namba yao ya thimu ni 07 22 88 29 inyanya na Together as One magakwira together we can na no njugire to ria mugikuya igaga ati thie na ngana tigo na wega itingigire tukona na rucio Ngai angikurathima akuhe thayo no gima wa mwiri ni ugetikira rucio ihinda na ithaa tariri tugacemania o guku gwa Eko TV mururi wa mugikuyu thiini wa tabarĩra ingi ya gukenga nie njitagwo Makombe Pilot na handu-ini ha producer wakwa Sunpark Mugo na Eric Muturi ngagucokeria ngatho na ngaiga ugie na mĩaraho miega ni tukwendete na Ngai arathime wira wa moko maku. Sam amen. Thank you muno. Soko kaya etine kedeanu na kinyo muthiu yudari soko ukugabula nerwaro rirwaga iro ryakenide kazoka kuni na thina muyuro ukugabula nerwaro rirwaga iro ryakenide kazoka kuni na thina muyuro
gĩake kĩheo nĩũndũ wa mwĩtwa ndagarũrũkire nĩũndũ wa mwĩtwa ndagarũrũkire mũkũngambura nĩruo rũri rwa Ngai rũrĩa kĩrire acoka kũnina thĩna mũiyũro mũkũngambura nĩruo rũri rwa Ngai rũrĩa kĩrire acoka kũnina thĩna mũiyũro. Gĩthiĩ mbara-inĩ kĩrĩa gĩkanunga kiuma mbara-inĩ nĩkĩo ngakũrutĩra nĩũndũ wa mwĩtwa ndagarũrũkire mũkũngambura nĩruo rũri rwa Ngai rũrĩa kĩrire acoka kũnina thĩna mũiyũro mũkũngambura nĩruo rũri rwa Ngai rũrĩa kĩrire acoka kũnina thĩna mũiyũro. Mathaithana make akiuma mbara-inĩ ũrĩa kĩmũtuka nĩũndũ wa mwĩtwa ndagarũrũkire nĩũndũ wa mwĩtwa ndagarũrũkire mũkũngambura nĩruo rũri rwa Ngai rũrĩa kĩrire acoka kũnina thĩna mũiyũro mũkũngambura nĩruo rũri rwa Ngai rũrĩa kĩrire acoka kũnina